tuena stadium wege suka kuru muza kamu nanda woni tuenege kirigiti no erage yako akuraha no erako kirigiti de miona ko muthenya ni ugeraga hau na ruringo na no erako ri hakwi kurika kuri agatundu hene ri gwitwo karatu no erage yako ri hakwi kurika ri basio de maudu mefata muno ni undu wabe ujithi na niki be ujithi mena hinyo sio wangu kienda gugituha hanini kugu tugakimekira na rienda ithu turenda gucemania ri tokero gucemaniria ithuwe turi arimi na uhoro ri umwekiriro hinya ni mugathe president wa Kenyatta ni uhoro urimi na riganya ndaro kwanyu ni arehire uhoro wa gakodia za kilo 50 tondu ri yake koragwe tumireirwo ni twari uhoro wa mai kurima irrigation project ni twari uhoro wa tariu ithuwe kuringana na record itu 2013 iria ri ari ciringi 27 umuthi lita umuthi ni ciringi 40 andu amira kuria rare na mutua tena na ku kuria mira kimaga bena besa mahetwo bilioni ici na ugirora uhoro ta wa macani wira munene muno ni murute na kahwa ni undu wa kunyihia ubu ukororagiragia besa ikinyere murimi gatagati ka murimi na ndunyu hau gatagati harari na ndu ingi muno matari uria marekaga na makarigia na riu nituthondekete macio no summary kana tukirikia uhoro wa maendereo maya farafarari isi tu akite ri sikurite ndaki kana tuhudrite besa sigana besa sigana na ukigwetaga besa ri he mundu kwendaga kuigua na maritwa ni tafara ya kuma kuguthieko riu fara ni nyingi muno rori kana muhano ri nguheire ati fara kuma keno kinya Muranga fara iria ciothe ci haukite ginya imwe ni ndiciro na ngarigo ya na ndironaga ta tarari fara ndiro ni hari fara thia kangari ari ya thia kangari ri ya kaharati no taru wa au mahari ya saba sabo wa ikurukari haru harakiru e mara ya batri ide na hau ya ngande dia men ne ndiciro na gorani ginya hari ya ni ndi gukinya bobori tena gutiari tiari ari ndironi erorete na kuga ngari thia ngaige kiro secondary ugethi ukija Muranga town ri hari ya tene ya kaharati wacoko ka baba tahanini hari ya guthie kangima wa baba tahanini ya guthie kiria ini wathi hari ya ge ya guthie mukuru ini no icio na ticio nene muno okuru kwi fara tutakariganirwo ne gutuma president Uhuru wa Kenyatta turi ririkana go ni fara ere tuma mau road kahutia kiabu kahutia Muranga kahutia Nyeri itwaranite na kirima kia Nyandarua mutamburu kwa irima cia Nyandarua he fara itakariganira president Mwai wa Kibaki ni akire super highway na yakinyire Keno Uhuru wa Kenyatta aramioya kuma Keno nginya Marua igathiä å guo gerete kå rä a sagana ä kagera kå rä a karatina ä gathiä nginya marwa marwa nä å hoe harä a junction ya ithe å thiä nyä rä kana å thiä na kå rä a kwa borithi rithi kä ganjo wathiä kå ruta Nyandarua rä bara ici cia kuma ndå ri nginya gå ka ä no yå kä te nginya ä no ya kuma girigiri nginya karaå rä nä icio nä bara njerå wathiä tarä u kä ambu bara ya kuma rironi nginya mau summit kå ndå kå ingä må no gerete kä ambu northern bypass niä ndamä onire wega hä ndä no kå rarä na gä thurano kä amba bara thaka må no na ndungiga wä kenya ä rä a imä te ndenderwo ä gathiä wangige ona ku eastern bypass ena to kwaragia horo wayo na nä rä u nä rarabia rä u nä rä gå korwo na ndä rarä kuo wikendi ä no
hemuduru murata wakwa anjiririe tuthie tukerorere tu tugithie atuturugo tutiaro kana twathirie guginya mucira tugicoka bario yaki tuera ku tukura muthenya na nie ni njoi ginya twira mubango wakwa ramia fara ya Nairobi ginya Kiambu aya nayo tukeduo ni mbeca cigana ihuthikite tu maru ha mbeca ndamba ukurenga rĩu rĩ ona ti mbeca muno ta percentage growth ati kuma kuma president yaingire fara iria twarĩ nacio rĩ twarĩ na fara kilomita ngiri igĩrĩ na magana mũgwanja na mĩrongo ĩtano na kenda rĩu twĩna ngiri mũgwanja na igana rĩa mĩrongo ĩtano na igana rĩa mĩrongo ĩnana na ithano tuongereire kilomita ngiri inya magana mana ma 160% growth thitima nĩ waigua ũrĩa tũthiĩte tũkongerera andũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na andũ president akĩingĩra twarĩ andũ arĩa marĩ na thitima na niĩ nĩ njũĩ tondũ na maitũ waithĩra ndarĩ ndarĩ thitima na Uhuru no hĩndĩ ĩyo ciarĩ ngiri magana manana ma mĩrongo ĩtano na inyanya na bwana Kamau ngwĩre hau mama maramu gakwo gwĩtwo na nĩ ahurũkire wetagwo mũthuri ũgwĩtwo Maina tagwo Maina wa Ngũi ahĩtũkĩire haitu akĩona thitima akĩhũrĩra thimũ anjĩtaga Ken gĩcĩra Ken nĩkĩ ndĩrona gũkũ rĩu tondũ akĩrĩ mũthuri mũkũrũ anjĩrire nĩkĩ ndĩrona gũkũ kwanyũkwa ĩrigwo kaĩ nyũmba ĩrahĩa ĩhũria nĩkĩ karĩa atĩa rĩrĩa ndũngi haha nĩ kũinũka ndĩrainũka niĩ ndona gũkwĩ thitima kaĩ gũkũ kũngĩkĩrwo thitima ĩmera ĩndĩ ona rĩa gwaku tũĩ gwĩkĩrĩra rĩa twamwĩkĩrĩire twarĩ na ngiri magana manana ma mĩrongo ĩtano na inyanya rĩu ciũkĩte mirioni ithatũ na inya 3.4 million na ngiri magana mana tuongereire 2.5 million tarĩu kaũntĩ ya Kiambu tũreciria mbere ya mweri wa gatandatũ nĩ ũkorwo 100% coverage tarĩu ĩrĩ kĩndũ 98 na ũguo nĩ tuongerera mĩciĩ na tũbiacara tũnini na tũnene mirioni igĩrĩ na nuthu 291% andũ arĩa marĩ na maĩ ma mũberethi rĩ president Uhuru wa Kenyatta akĩingĩra rĩ marĩ ngiri magana matatũ ma mĩrongo kenda na erĩ na magana mana ma mĩrongo kenda na erĩ rĩu twĩna ngiri magana matandatũ ma mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe na magana matano ma mĩrongo ĩtano na mũgwanja 2,072,819 70% growth tondũ wa mathaa rĩ wĩra nĩ mũrute ona nĩ maranjĩra haha nĩ twaigua wĩra nĩ mũrute na ũngĩona nĩ wakuona na maitho ta rĩu rĩrĩa wagwĩta ũhoro wa stadium ya kĩrigiti rĩ mũndũ ekwĩtũkĩra hau nĩonekaga nĩguo kana tiguo rĩrĩa wagwĩta ũhoro wa barabara ya marũa rĩ ũgũkĩmĩona bypass ũrakĩmĩona ĩno mauma urodi tũrakĩmĩona nĩ kwanja njatĩre ĩrĩ kenya mbere ndĩmĩhũre raundi yothe tũgathiĩ nawe kuma harĩa yanjĩtie nginya harĩa ĩrĩkĩrĩ no tũtware ngogoyo na kũu tũkĩrugũragia bara rĩu rĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩa no gũcia tũrĩragwo ũguo twĩragwo nĩkĩ niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ na ndagĩka ta ithano ũguo tũrĩkie rĩu na nĩguo ngwendaga tũtenderie no gũtigĩre ũhoro no tũgĩre na pati tu no tũgĩre na pati tu na no njega tũkoretwo tũkĩrwo ũguo nĩkĩ na twaigua ũrĩa watarĩria ta kĩng'ori wa mbaũ agĩaka nja egũkena mũno rĩu tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ-rĩ tuonete maũndũ manene mũno ta rĩu bwana Kamau ndenda gũkũhe tu mũhano ũmwe ũndũ ũrerwo ũtarĩ wa ma ũkerwo atĩrĩrĩ gĩtĩna gĩa kerĩ gĩa president rĩ ndarutire wĩra tondũ nĩ kwagĩire ngeithiaga nĩ gwekire atĩ nĩ maheni na ngwĩra nĩ maheni nĩkĩ mwaka wa ngiri igĩrĩ na ikũmi na ithatũ na ngiri igĩrĩ na ikũmi na mũgwanja twakire bara kilomita gũkũ Mount Kenya region ngiri ĩmwe na magana mũgwanja ma 70 kilomita mwaka wa ngiri igĩrĩ na ikũmi na inyanya
Ginyari woyo turu wa girigiri na benogiri na igiri. Tuga wa hadise ki. Wa Mwaka wa hadise, keida kia hadise. Hadise kina dayo tuwe na guwa mwe goyo. Reo ginya tia gazi hivyo nitura tira weka board of survey. Tuwa nilado ukire expired, kuta kire wako hura na yo. Tura akire, tuwa kete na no turaka. Kiro mitra girigiri. Na magana matada tu. Mamiro gota na idada tu. Makiriari. Maita mele. 127% na makiria marita igiba. Nono igwa, kuma igana, girie mwe, na igana 70. Isi nisiyo tuwa kile, 2013, 2017. No menye, turari na COVID. Umeja besa igiri na lire kuhura na COVID. Imu siya heririo, budget ine, tukimega roria, neketa tukikate. Tukikate na kengoki. Mwakosu yori, tuwa kile dhoko, inya, donyo inya. 2018, 2022, donyo iku mina inya. Nona, maere, tuwekire connection ijeru, weka na doara tuwa njituza nijina mae, giri muna kwa nana nemwe, nomwe, giri 81,000. 2018, 2022, giri gana, niyame rogo keda, leu tuwekire connection ijeru, 2018, 2022, giri gana na keda. Utoa maidori, betu wa rudio mi. Nekuwa? Mwudosi yora yuwa donete eri. Rudio yitu kukimwirate ya todo. Na bati mayo doe. Ake higuri ya maidori yonire. Rudio, gwenda uge horo. Totu kukira makiri ya madaika higire. No kiuwa kwa horo ori. Mara uga wira ni murute, na netuwa iguwa. No haa ture eru ori. Hau atia. Then, project imwe sigiaga kule kale ni uko na arema go katamba gacireke daika igire na uge ho riu kama gutekie muno ni ne gweda kuga atiriri gitumi kinene ya gutara andu aitu kuria tungienda turore ni undu wa maundu maya turoiga project ichi tide kuimwe na iwa toiga complete on year complete na ni gwe twagireire kumenya atiriri utetire na maendeleo itwaranaga hamwe Koguo tumenyerere muno tutikae guita tukionoria tutikae kuhe hitikeri ithwe turi aruthio miruru ni tui twana kunyugo twana rumu na tutigetikire na ithwe twarora ri president Uhuru wa Kenyatta ri niwe mwene kioneki giki na gikoro niwe mwene kioneki giki ri twatarari umuthiri kioneki kiu kingi aratuhe ri Tresiria drama nyoro ya rwiga niki. Koguo nie igiuria andu aitu. President ni atwirite matanya make, ni atwirite madhunda make na gitio kinene. Twende kumenya dangituhitithia tondari kundu arathie. President na family yao ni mahuraga biashara. Na tigenda bururi buharaga ndu na mena biashara ciao. Nie nawe ni tuhura biashara. Ni tondu tukire na wiyathi wa gukionjorithia. Koguo ni turenda thayu. No diwa na mbere maundu ba makugacira bururi wa ikara uri awagireere no korwo mokoinde tuwe na deki na kugatiriri niturero atiriri na mahitia marenda muno nimurenda gutwira nu kamutangira gatwiyugire nitu kugatiriri ibiwiri tureto itukamwira uka ututongorie Ifukwine noe sauru ni etiru wa keruo. Samueli ya gedhi ya ketati ya gai ya kebira. Kaya watu elate. Ya gede uwa mauga. We uka ututogulie. Na keo gea waka uga atuere. Nye doka de mutogulie. Na hudu watu uga. Na githogu. We want to make you president. Nugu dugu tuturite. Hede ya Kenyatta. Ajara muginari ya marikuo. Jomo. They made him president. Moi, we made him president. Kevake, we made him president. Uhuru, we made him president. Tutige na yu nige mundu uge uge tuwe president uwe. Toto tiyo hii. We want to make him president. Nigeza tukwa watiriri. Tutana tonya hari ya hari unuturika nirire. Pareno ni okore kia. Demuro ni okore kia. Kekete ni okore kia hii. Adwa ituwa na meadrika ni okuma futa. Adwa ituwa na mahala ni okume kati. Biasana hito ni okurora. Utoka hito ni okurora. Rehuri ni tukirika nire. Wakuhe. Thank you. Hindi. Leke togo tuwe, nondo getuwe.
Thank you. Thank you muno bona kihara. Yes. Wageni ya muno muno ni ati ni wagweta maundu ni ndireyonera na maitho makwa. Koguo ndirabatara guthie gukirarifairwo ni mundu na maundu ni ndireyonera na maitho maya makwa mere. Thank you. Haria twatigia na uri ukarenge tuthie na mbere na kuhe andu uhoro. Umuthi tuma na muthirikari tagwo Kennedy Kihara. Kuria tuthirikari ni miaka mingi muno. 38 years, miaka mirongo itatu na enana utungata-ini wa mwenge ugu akiri o undu oi reke ndereti-o tumikinyie hau wa maitho ti wa ruthiomi nigetha Njoroge wa Githinji agĩe na ihinda na ndagĩtarĩ matũthomithie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ niĩ kĩndũ thũire na itarehaga gũkũ nĩ mehemehe kaga omuthenya kundu guthe mathamuthe no jetere kuirorira na guthoma kana ndurikio mwa kumemerekia ngitumira thimu na Citizen Digital App ni the wananchi reporter mohoro ma gucanjamura meyumiria hakuhi na niĩ ngahura mbica na video ngekira thĩinĩ wa